Thaisho ngone mwagatikali ndagika 26 muthiri muthenya wa kana ni mweri 18 mweri-ini wa June tukirora maria megatheti-ini na itabiriirie o ringi murimi turenda gukuhe thiri imwe tu na eno ni thiri iri gutuma mahiu maku makorwo magikuthie na mbere na gukunengereria faida mahiu maku makorwo mena ugima mwega wa mwiri na thiri tiengi ni kuthira irio cia gikiro kia iguru cietagwo cia Nice Choice Animal Feeds. Ici ni irio ithondeketwo ni ataaramu kambuni ya kuma kule mwena wa Nice Mwea na mena irio mithemba yothe Dairy Meal, Maize Jam, Soy and Winner, Pig Finisher, Chick Mash na irio icio ciothe magathondeka na quality yake mabũrũri gutigirira wacihuthira we murimi ni ukuona faida na mahiu maku ni meguikara mena afya. Wathie nduka-ini etia irio ici tondu ino niyo thiri imwe tu ya kumwe murimi hari mahiu mena ugima mwega wa mwiri na mahiu megukurehera faida. Uririkane no makureheire mutu wa Nice Extra Premium, mutu fortified urutaga ngima njega mutu wina uguni mwiri-ini mena mututa ona wa ngano na no makorwo na mucere wa Nice Pure Pishori ni mucere wa Bishori ile original. We urabanga guthie handu nigetha mukorwo na mucemanio wa gikundi kianyu kana kambuni yanyu kana wi thabari-ini wakinya haria mwena wa Mwea ndukahituke haria Nice Digital City hena kinyiro kia maguta hena supermarket hena mukawa kundu ungiingira uri irio njega ona kana urarire hetagwo Nice Digital City. Gatheti iria ndina cio ithatu rucini ruru gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 tax bill rebellion. Gatheti ino gatariria ati kwina ngucanĩrio nene muno ciĩgiĩ mendekithia maria mendekithĩtio thĩinĩ wa mũtaratara wa magoti wa Finance Bill 2026. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ tũronire kĩhana tarĩ ngucanio na kĩrĩa gĩtagwo showdown gatagatĩ ka MPs a thirikari arĩa marakĩendekithia maũndũ makorwo makĩhĩtũkio ũrĩa mahana na MPs arĩa mathiĩte na mbere nao na kwĩyũmia na makoiga maũndũ maya mothe mahĩtũkio ũrĩa mahana. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũka gũthinĩkania Mũkenya, no thirikari nĩ kũratuĩka mĩtaratara-inĩ ĩno yothe ĩrenda kuongerera maũndũ ma ũngania wa magoti na ciringi birioni 120. No MPs amwe ni marearia makoiga gĩkĩ nĩ gĩthĩna, Akenya nĩ mathĩnĩkire, tũroka kũmaigĩrĩra mũrigo ũngĩ, tũkwenda andũ aya mathiĩ nako o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ makoretwo me maritũ. Nĩ ngũka gũgũtarĩria ndeto ĩyo tũrĩratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard, gatheti ya Daily Nation. Storm over secret 180 billion shilling JKIA deal. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kirathi na mbere na kurehe ngarari na kurehe ngucanio ni uhoro wa nduri wa kiraro kia ndege kia JKIA. Gĩkĩ kĩharo gĩtirĩ gĩathirwo nĩ ngucanio o kuma hĩndĩ ĩrĩa mbere gĩatuĩkĩte atĩ nĩ gĩkũnengerwo mũhĩndĩ wĩtagwo Adani, no maũndũ magĩcoka kurehe thĩna tondu maũndũ maya mothe mekagwo na thiri. Rĩu ningĩ kandarathi nĩ ĩcokete ĩkaheanwo, kũratuĩka atĩ kandarathi ĩheanĩtwo kũrĩ kambuni ya China, no na gũgĩtuĩka nĩ kambuni ya China gũkamenyeka kambuni ya mũndũ wĩtagwo Chivayo wa kuma kũrĩa bũrũri wa Zimbabwe, onayo nĩ ĩmwe ya kambuni iria ihetwo wira wa waki wa kiharo giki. Maundu maya mothe tondu mena andu makagia na ngucanio ona andu ni maroiga ni meguthie magoti-ini nigetha matigirire ndeto ici tikuigwo oro uguo. Giki ri kiharo kia muingi, ni mbeca cia muingi irahuthirwo. Maundu maya mabatie gukorwo maigitwo utheri-ini na ndeto ni rataririo ni gatheti ya Daily Nation, gatheti ya People Daily, gatheti no feeding the monster. Gatheti oniroiga ati dark evolution of state backed goons. Gatheti ekari uhoro wa ndamathia turathie na mbere na kurera. Ino ni ndamathia ya maundu maria makoretwo magathie na mbere na kuongerereka. Ni tukoretwo tukiona uhoro wa uhuthiri munene wa macangiri. Andu gutiri handu mangirwo ati thaici uguo mena wigitio, andu matharikirwo me mathiko-ini, andu magatharikirwo ni njangiri me kanitha-ini. Riu nginya kanitha andu magika maundu na mategemaine kana mataringaine na siasa. Maundu maya ni makoretwo makionekana. Gatheti ino ni mukana iraruta iga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũcoka gũtuĩka ũgwati. Nĩ ndamathia tũrathiĩ na mbere na kũrera mabũrũri marĩa manathinĩkanio nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma ũhagũku wa ũgitĩri na macangiri. Ona ta bũrũri tũrarĩ gũteithia wa Haiti, maũndũ mambagĩrĩrio ũguo mũgĩũkĩra. Bũrũri wanyu nĩ ũthire na wegwatĩrwo nĩ macangiri, na kĩũndũ gĩkĩ kĩna kĩeha tondu njangiri ici ciothe ireka maũndũ maya ironeka wega rĩu gũtarĩ nganja iranyitĩrĩrwo na ikaheo hinya nĩ arĩa me thirikari-inĩ. Maũndũ macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngĩambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Bara na ngucanĩrio cia mũtaratara wa Finance Bill 2026. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ici nĩ ituĩkĩte mbĩtĩka nene ya gĩũteti. MPs rĩu makĩonania ũregani ũtarĩ wa kawaida, makonania ũregani wa mwanya na maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ rũhonge rwa Treasury, na mũno haha magokĩrĩra mĩtaratara ya magoti marĩa thirikari ĩtanyĩte kũgathĩkĩra Mũkenya atĩ nĩgetha thirikari ĩhote gũkorwo ĩkĩongerera ũngania wa magoti na makĩria ma ciringi birioni 120. Thirikari nĩ ĩrageria kuuga atĩ gũtirĩ na magoti merũ mendekithĩtio, atĩ gũtirĩ ũhoro
rwa magoti maroka kuongererwo no ataramu ni maroiga aca maya ni maheni ataramu maroiga ati magoti mokite mahithanitio biu nigetha matikonekera ithi ni muingi kogo magoti mokite makahithanio na mitaratara ĩrĩa ĩtagwo technical rũthiomi rũritũ rwa maũndũ megiĩ magoti na ndeto ĩno yothe ĩgacoka ĩgacembio kahora nigetha ĩkorwo nĩ kũhĩtũka kũrĩa bunge akenya magiũkĩra matikamenya maũndũ marĩa makamagũtha no thutha-inĩ ya Kenya nĩguo magacoka gũkorwo makĩigua rũkunyu wa maũndũ maya mothe mangĩkorwo makĩhĩtũkio koguo kũratuĩka maũndũ maya mothe ma ngarama nene ĩrĩa ĩgũcoka gũcũngĩrĩria nĩ magoti gũkorwo makĩhĩtũkio nĩ kũhithanio marahithanio na makahithanio na thiomi cia gĩtaramu haha ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ MPs aingĩ nĩ maroneka mena wasiwasi nĩgetha matikagurumũre mathũgũta ma mũingĩ ta marĩa tuonire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mũtaratara wa finance mwaka wa 2024 andũ hĩndĩ ĩyo nĩ mageretie kwĩyaria na makoiga mũrigo nĩ ũnĩtũhire mũno andũ mendaga mahũthĩrio mũrigo wa magoti no tondũ andũ matiacokire gũthikĩrĩrio andũ nĩ macokire kwambũrũrũka na maũndũ magĩthũka mũno ngathĩti ĩno rega MPs aingĩ ona arĩa marĩtie na ngathĩti ĩno matienda kũgwetwo nĩ maroiga mena wasiwasi atĩ tũngĩongerera Kenya magoti mahota ningĩ gũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũritũhĩrwo na hihi kiundu giki ona kio gicoke kurehe mwambũrũrũko wa mũingĩ no ningĩ MPs nĩ kũroneka no magĩkorwo matekwenda gũkorwo makĩigĩrĩra mũingĩ magoti no ko marageria kwĩgitĩra nĩ kũmenya tũrorete mwaka wa gĩthurano koguo mwaka ũrĩa tũngiuga na wa gĩthurano MPs aingĩ nĩ mendaga gwĩcokia na kũrĩ mũingĩ koguo MPs aingĩ mahota gũkorwo makĩrũgama kũregana na maũndũ maya ma kwĩnyĩrĩria mũingĩ magĩciria nĩ ma gwĩkorwo na ũritũ macoka kũrĩ mũingĩ mwaka ũyũ tũrorete wa gĩthurano tareke ngũhe ndeto ĩno wega Tolera tariu nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ngathĩti ĩno raiga nĩ tuonete mĩaki ĩtarĩ ya kawaida kũrĩa bunge na tũkona ndũgamano ndũrũ mũno MPs magĩkararania na magĩũkanĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa magoti marĩa maratuĩka atĩ nĩ kũhithwo mahithĩtwo wega thĩinĩ wa mũtaratara wa Finance Bill 2026 na atĩ magoti maya marenda gũcembio kahora mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha ndũgakuũke koguo magoti maya mahithĩtwo nĩgetha macembio kahora mũingĩ ũtekũmenya MPs mũno mũng'ethanĩro nĩ moigĩte ũrĩa thirikari ĩhithanĩtie mathogora manene ma indo cia bata na atĩ maũndũ maya mothe nĩ mahĩtũkĩirio mũrango wa thutha nĩgetha macoke matuĩke nĩ makorwo marĩ watho na MPs nĩ maroiga oro rĩngĩ atĩ finance bill ya mwaka ũyũ nĩ ihera itheri na ĩroka gũthinĩkania mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩra makiugaga mũrigo nĩ ũritũhire mũno makĩria koguo MPs maroiga rĩrĩ nĩ ihera na maroiga atĩ mũkenya o ũrĩa ũkoretwo agĩkaya akiuga maũndũ nĩ mathiĩ na mbere na kũritũha aroka ningĩ gũthinĩkanio mũno makĩria nĩ mũtaratara ũyũ wa finance bill 2026 ataramu nĩ maroiga thirikari atĩ nĩ magoti merũ ĩkoretwo ĩkĩenda kũhithania na thiomi njogothanu cia magoti na makoiga gĩkĩ no kĩũndũ kĩmwe kĩngĩrwo atĩ nĩ kĩũndũ kĩa wenji na ũkũrikana nĩ kĩũndũ kĩa ũhenania thirikari ĩhũthĩrĩte thiomi hithe na thiomi technical thiomi nditũ cia maũndũ megiĩ magoti nĩgetha ũhoro ũyũ wothe wĩgiĩ mathogora na maũndũ marĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ megũcenjia na mathogora marĩa mangĩambatĩra maũndũ maya mothe mũingĩ ndũgoke gũkũrana oro rĩmwe maya nĩmo maũndũ marĩa mekagwo hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩtarenda ũkorwo ũkĩmenya maũndũ ũrĩa marathiĩ nĩ hahũthagĩrwo thiomi cia gĩtaramu nĩgetha maũndũ maya matigacoke gũtuĩka nĩ raithi gũtaũka koguo maũndũ matirerwo ĩmwe kwemwe atĩ thogora ũyũ nĩ ũkuongerereka maũndũ marerwo atĩ nĩ maũndũ ta marĩa ma kawaida no gũgacoka gũkahũthĩrwo thiomi iria ũngĩthiĩ na hau thutha ũtaũre nĩ ũkuona nĩ mathogora maroka kũgathĩkwo na maũndũ marĩcoka gũtuĩka nĩ ruo o rũngĩ rũingĩ kũrĩ mũingĩ nĩkĩo kũrarĩ na ndereti hiyo mũno kũrĩa bunge na MPs amwe arĩa mokĩrĩre mĩbango ya gĩthirikari nĩ maroiga atĩ mũtaratara o na ũyũ ndwarũmĩrĩrwo kana mũtaratara ndwarũmĩrĩirwo ithomo-inĩ rĩa kerĩ kana ndũnarũmĩrĩrwo ithomo-inĩ rĩa kerĩ rĩa bill ĩno arĩa maranyita bill ĩno mbaru kawaida matongoretio nĩ Kimani wa Icũng'wa nĩ marakinyĩte handũ nginya makoimũrũrũka nja wa bunge gũthiĩ kwaria na andĩki a mohoro na kũratuĩka aya nĩ andũ a kũnyita mendekithia maya mbaru marokĩte gũteta makiugaga atĩ MPs a mũng'ethanĩro mararia maheni matheri na marenda kũhĩngĩca mũingĩ na maroigaga atĩ ma MPs a mũng'ethanĩro marenda kwaria kana mareka maũndũ marĩa mangĩoneka karĩ magwakania ngoro cia mũingĩ maroigaga atĩ MPs a mũng'ethanĩro mareka maũndũ kana maroiga maũndũ sensational maũndũ mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ maũndũ ma kũrakaria mũingĩ no atĩ maũndũ macio ti mama no MPs arĩa marabinga mendekithia maya nĩ maroigaga atĩ thirikari nĩ maheni ĩraria maheni matheri atĩ maheni mahithanĩtio na MPs ayo rĩngĩ makoiga atĩ mathogora manene ma indo cia bata nĩ kũhithwo mahithĩtwo nĩgetha ndeto ĩno yothe hĩtũkio gũtarĩ mũndũ ũramenya na makoiga maũndũ maya marĩcoka kũgũtha mũkenya na kũmũthĩnĩkania mũno makĩria aya nĩ MPs maroigaga mũkenya nĩ athĩnĩkĩte mũno na ti kĩũndũ kĩngĩgĩkorwo gĩ kĩega kana gĩa kĩhoto rĩu ningĩ gũka kwĩgĩrĩra mũkenya ũkoretwo agĩkaya mũrigo ona makĩria ũhũthĩrĩte thiomi mũkenya ũyũ ategũgĩkorwo agĩtaũkwo na ihenya akenya no gũkaya makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa mathĩna akenya nĩ makoretwo makĩaria na makoiga ngarama ya mũtũrĩre nĩ thire
tũrathiĩ na mbere na kwambatĩra mũno ona tũgĩũka gũthondeka maũndũ maya mothe ma budget a Kenya nĩ marageragia kwĩyaria makoiga narĩ korwo thirikari ya korwo ĩkĩmaũra mũrigo ũrĩa mũritũ wĩ ciande-inĩ. No MPs a mwena wa mũng'ethanĩro one mathiĩte na mbere na kũhua biringi na makoiga atĩ maũndũ marĩa mahithanĩtio thĩinĩ wa finance bill maroka gũthinĩkania mũkenya ũyũ ũrakaya atĩ ona ti thara igwĩrwo aroka gũthinĩkanio ona mũno makĩria. Rĩu MPs ona nĩ makinyĩte handũ makoiga finance bill ĩno ya mwaka wa 2026 maroigire nĩ njũru ona gũkĩra finance bill ya mwaka wa 2024 ĩrĩa yatũmĩte akenya mokĩre barabara-inĩ. MPs a mũng'ethanĩro maroiga maringithania mĩtaratara ĩno ya watho ĩrĩa yarĩ ya 2024 ĩrĩa yatũmĩte akenya marakare ona yarĩ njegega gũkĩra maũndũ marĩa maratindĩkwo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa mwaka ũyũ wa 2026. MPs a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ deputy minority leader wĩtagwo Robert Ibwe nĩ maracokire kuuga atĩ ona MPs a gĩthirikari kuma nja gũteta kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ kũrĩra marageragia kũrĩra ũma wa ndeto na Ibwe aroria MPs aya matongoretio nĩ Icũng'wa aramoragia mũrathiĩ kwarĩria andĩki a mohoro nĩkĩ maũndũ maticenjagĩrio nyũmba-inĩ cia mohoro maũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩtemanio bunge koguo angĩkorwo nĩ mamũraria maũndũ mama mabatiĩ gũkorwo mũgĩthiĩ na mbere na gũikara bunge tondũ gũkũ bunge nĩkuo nyũmba ya icirĩro. Koguo Ibwe nĩ aroigaga ndaronaga gĩtũmi kĩa MPs aya thirikari kũrega gũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ maya bunge atĩ moime nĩgetha makorwo makĩarĩria andĩki a mohoro. Ibwe nĩ aroiga atĩ MPs aya thirikari nĩ kũigua maraiguĩte atĩ maheni mao nĩ marĩkia kũhithũranio kũrĩa thĩinĩ wa bunge na nĩkĩo MPs aya maroimĩrĩte nĩgetha mathiĩ na mbere na kũhĩngĩca mũingĩ makĩhũthĩra nyũmba cia mohoro. Na MPs a gĩthirikari gathĩti nĩ aroiga ona marendaga ũhoro ũyũ wothe wĩgiĩ finance bill ũtige kwarĩrĩrio nĩgetha ndeto itige gũthiĩ na mbere na kũmbũka mũno. Nĩ kũrakinyĩte handũ MPs a mwena wa gĩthirikari makendekithia ndereti o yothe ĩtuĩke ndĩgũthiĩ na mbere. MPs a gĩthirikari marambĩte gũka na wara wa kwenda bill ĩno ĩhĩtũkio na ĩtwarwo thitĩnji ya mũthia ona ĩtekĩtwo mogarũrũku ta ũrĩa gũbatiĩ gũkorwo kũhana. No nake MP wa Kajiado North wĩtagwo Onesmus Gogoyo aroiga bill ĩno ĩratindĩkagwo mũtaratara wothe ũtambĩte kũrũmĩrĩrwo. Aroiga mũtaratara nĩ gũteanĩrio ũrateanĩrio na atĩ kũratuĩka ona maũndũ matetĩkanĩirio nĩgetha kũmenyeke nũ ũrarega kana nũ ũramenyita mbaru atĩ maũndũ macio mothe nĩmo marendaga gũteanĩrio nĩgetha bill ĩyo ĩhĩtũkio thitĩnji ĩyo ĩtwarwo thitĩnji-inĩ ya mũthia. Gogoyo nĩ aroigĩte atĩ bill ĩno ona kũratuĩka nĩ ĩragĩte gũcabithio na ĩtacabithĩtio gũtirĩ kĩndũ gĩa kwarĩrĩria maũndũ ma riboti maya maharagĩrio nĩ kamĩtĩ mabatiĩ gũkorwo macabithĩtio. No aroigaga mũtaratara ũcio naguo ndũnarũmĩrĩrwo. Gogoyo nĩ aroigĩte ũndũ ũmwe mũhithe nĩ atĩ nguo cia mĩtumba nĩ ikũgĩa goro tondũ thirikari ĩrenda status ya VAT ĩcenjio na yacenjio ahũri a biacara arĩa magĩkoragwo makĩendia nguo cia mĩtumba aya nĩ megũgĩkorwo me handũ haceke tondũ matigakorwo na njokerio cia VAT na haha nĩho nguo cia mĩtumba irĩoka kuongererwo thogora. Nguo cia mĩtumba ihũthagĩrwo nĩ Akenya arĩa matarĩ na mbeca nyingĩ na aya nĩ megũgĩkinya handũ makorwo mena goro mũno kana maũndũ maya makorwo mena goro mũno. Wathiĩ kũgũra nguo ya mũtumba ĩgagĩkorwo nguo ĩyo ndĩragũrĩka na kũratuĩka gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩhithanĩtio mũtaratara-inĩ ũrĩa tũngiuga nĩ mũtaratara technical wa magoti. Gogoyo nĩ arokĩrĩire itacũkia rĩa MPs a gĩthirikari rĩa kwenda ndereti ciothe cia finance bill ciambe itiganwo nacio na aroiga nyũmba ya kana bunge nĩ nyũmba ya ndereti na akoria gwathiĩ atĩa atĩ rĩu bunge nĩ nyũmba ya ndereti na ndereti cia bata kũrĩ mũingĩ rĩu nĩ irenda gũteanĩrio oro ũguo atĩ nĩgetha ũma ndũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere na kumbũka. MP nake wĩtagwo Jack Wamboka nĩ MP wa Bumula nake nĩ aroigaga atĩ Silvanus Osoro nĩgetha agithie maũndũ maya mothe kĩene atĩ Osoro nĩ arageragia kwagithia ndereti ĩno kĩene na njĩra ya kũrehe maũndũ mangĩ matarĩ ma bata. Koguo nĩ arageragia kũrehe maũndũ mangĩ marĩa mekũheria MPs kuma kũrĩ mũtaratara ũyũ wa maũndũ maya megiĩ magoti. Wamboka nĩ aroigĩte atĩ ũngĩthoma finance bill ĩno atĩ nĩ ũkuona yũkĩte kũgũithia Akenya na kũgithia Akenya mbu makĩria na ona Kenya aroigĩte atĩ maũndũ nĩ megũgĩkorwo makĩritũhĩra Akenya na njĩra nene angĩkorwo finance bill teno ũguo yendekithĩtio noguo ĩgũgĩkorwo ĩkĩhĩtũkio. No Wamboka nĩ aroigĩte atĩ finance bill ĩno ena maũndũ megũka kũrĩria Akenya na maũndũ megũka kũrĩa Akenya kahora. Ona araringithanĩtie finance bill ĩno na mũrimũ wa cancer, araringithanagia bill ĩno na cancer akoiga atĩ rĩa mbere o ta ũrĩa mũrimũ wa cancer ũkoragwo hana no wage kũigua ruo rwa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũkũrĩa no maũndũ maya ũgĩthianga nĩ ũrĩcoka kũmenya maũndũ nĩ maritũha. Na aroigaga o ta cancer ĩrĩa yũkaga kũritũhĩra andũ thutha-inĩ maũndũ maya marendekithio nĩ thirikari marĩũka kugithia Akenya mbu thutha-inĩ na thutha wa mĩeri ĩigana ũna haha nĩho Akenya marĩcoka kũmenya nĩ makungĩirio wara. Wamboka nĩ aroigĩte atĩ
mathogora ma indo ciothe cia bata nĩ kuongererwo marongererwo no atĩ nyongerera ici ciambĩte kũhithwo na thiomi itarĩ hũthũ. Ici nĩ thiomi cirahithanio thiomi iria ndagweta nĩ technical, koguo Akenya nĩ matigũkorwo makĩmenya atĩ mathogora ma indo cia bata nĩ gũka maroka kuongererwo tondũ marahũthĩrwo rũthiomi rũritũ gũtaũra. Wamboka aroigĩte maeni marĩa me haha nĩ kweheria indo cia bata ikeherio kuma mũtaratara-inĩ wa zero rated harĩ igoti rĩa VAT nginya kĩrĩa gĩtagwo tax exempt, no ũyũ nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ bei ya indo icio cia bata nĩ yathiĩ igũrũ, no tondũ ndũnerwo kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩongererwo, thirikari ĩkahũthĩra rũthiomi rũrũ ĩkagweta maũndũ ma zero rated na maũndũ ma tax exempt, no maũndũ maya nĩ makoragwo mena moimĩrĩra marikeru kũrĩ kĩndũ kĩrĩa ũthiaga kũgũra nduka-inĩ. Wamboka nĩ aroigaga gaka nĩ kaũndũ ka wara tondũ gaka nĩ kaũndũ gekũhĩtũka oro ũguo gategũthiĩ headline-inĩ, kaũndũ gategũka kanĩrĩire mũno na kaũndũ kangĩhĩtũka Kenya matekũmenya, no moimĩrĩra nĩ atĩ indo ciothe nĩ mathogora irongererwo oro kahora na koiga mũingĩ ũgũka kũgutuka, maũndũ magakorwo mathũkĩte gũthũka na Kenya arĩa makoretwo magĩkaya maũndũ mao magagĩkorwo nĩ maritũhire mũno, no hĩndĩ ĩyo maũndũ magĩũka kũritũha maũndũ matigagĩkorwo me ũhũthũ tondũ maũndũ ma ndereti magagĩkorwo mathirĩte. Debate ya ithoma rĩa kerĩ ya maũndũ maya megiĩ biriũ ĩno ngathĩti nĩ ũroiga rĩu maũndũ maya nĩ marĩkĩte na rĩu ũhoro ũyũ wothe ũrathiĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ yothe ya mbunge nĩgetha ĩcoke ĩtwarwo ithoma-inĩ rĩa gatatũ. Icũng'wa mena Kuria Kĩmani makĩaria na andĩki a mohoro maroigaga atĩ MPs a mũng'ethanĩro marathiĩte gũtwara maheni ma propaganda na maheni ma kwenda kũhenia mũingĩ na kwenda kũrakaria mũingĩ, na Kuria koiga atĩ gũtirĩ nĩ maheni, gũtirĩ na magoti merũ ma thimũ cia moko, atĩ ona nguo cia mũtumba gũtirĩ handũ cikoretwo ikĩrwo atĩ nĩ ikũkorwo ikĩongererwo magoti. Oho nĩ arareganĩte na ũhoro atĩ ene nyũmba cia gũkomborithia kũratuĩkaga atĩ ona nĩ megũgĩkorwo makĩongererwo magoti, na tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno ĩgiĩ ũhoro ũyũ wa finance bill. Finance bill ya mwaka ũyũ ĩthondeketwo nĩ gwetha thirikari ĩkorwo ĩkĩongerera ũngania wa magoti na ciringi makĩria ma birioni 120. MPs arĩa mararegana na mendekithia maya ma magoti nĩ arĩa maroiga atĩ maũndũ maya nĩ megũka kũhinyĩrĩria mũingĩ, na aya nĩ MPs arĩa kũratuĩka mena guoya mũnene wa gũtũma mũingĩ wa mbũrũke ta ũrĩa twĩrĩga kuona. Koguo MPs amwe nĩ marenda ndeto ĩno ndĩgacoke gũtuĩka atĩ nĩ gũtwarithio na njĩra ĩngĩoneka karĩ ya kũhinyĩrĩria mũingĩ, tondũ mũingĩ nĩ ũkinyĩte handũ ũkoiga ndũngĩenda kũigua ũhoro wa maũndũ maritaritũ gũkĩra marĩa makoretwo meho. Akenya nĩ makoretwo makĩaria na makoiga mũrigo nĩ mũritũ, koguo nĩ kũrĩ MPs marathikĩrĩria na makaigua makaya maya ma mũingĩ, na aya nĩo maroiga no mũhaka twĩcirie Mũkenya ũyũ ũkoretwo akiuga mbu nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maritũhĩte. Akenya aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ mena mathĩna, na ti mathĩna manini, nĩ mathĩna kĩondo rita. Thaa ici ũguo ona gĩa kũrĩa nĩ thĩna kũrĩ na mba nene ya Kenya, na nĩkĩo MPs ona amwe magĩkinyĩte handũ makambĩrĩria kuona aca aya Akenya nĩ marĩrire mũno. Ahũri a biacara ona no makoretwo makĩaria makoiga maũndũ ma ũhũri wa biacara nĩ kũritũha maritũhĩte. Akenya aingĩ nĩ kũbutwo makoretwo makĩbutwo wĩra nĩ ũrĩa biacara iritũhire na maũndũ ma ũhũri wa biacara, ngarama ĩyo ĩgagĩkorwo nĩ ĩrathiĩ igũrũ, na ahũri aya amwe a biacara nĩ makinyĩte handũ ha kuuga nĩ mararemwo nĩ gũthiĩ na mbere na biacara nyingĩ nacio nĩ kũhotoma na igacoka igacoerera. MPs kũregana na maũndũ maya mothe me thĩinĩ wa finance bill gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania atĩ ũhoro wa magoti nĩ thĩna ũkinyĩte handũ harĩa tũngiuga nĩ gatiritiri. Mũbango wa gĩthirikari ũrarĩ atĩ indo cia bata ta irio cia mahiũ na indo cia gũthondeka ndawa atĩ icenjerio kĩrũgamo gĩa VAT nĩgetha ĩrutwo kuma harĩa ngũgwetete ha zero rated nginya itwarwo harĩa ha exempt. Macũngĩrĩro mangĩrĩ atĩrĩrĩ atĩ irio cia mahiũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ cingĩagĩa goro, ndawa nacio nĩ cingĩagĩa goro, o ũndũ ũmwe na indo cia bata iria ikoragwo ikĩhũthĩrwo mĩciĩ-inĩ. Kwanja kaũndũ ta gaka ga kuongerera ndawa nĩ kũrĩ MPs maroigaga gaka nĩ kaũndũ ũgwati mũno. Kamĩtĩ ya finance nĩ ĩragĩcokire ĩraregana na mendekithia maya mothe. Kĩndũ kĩrĩ zero rated kambuni ĩtigathĩkaga itiukaga kũgathĩka igoti rĩa VAT harĩ kĩndũ kĩrĩa ciathondeka, no tondũ rĩmwe nĩ ikũrĩhĩte VAT magĩũka kũgũra raw materials, magĩũka kũgũra indo cia gũthondeka indo icio. Kambuni ici nĩ ihotaga kuuga icokerio igoti rĩrĩ rĩa VAT nĩ rũhonge rwa KRA, na hau nĩho maũndũ magĩcokaga gũkorwo mena raithi. No ningĩ hĩndĩ ĩrĩa waigua kĩndũ nĩ kĩrwo nĩ VAT exempt kana harĩa status ya cenjio waigua ti zero rated nĩ exempt, nĩ kuuga kambuni ĩno ona ĩtekuongerera igoti rĩa VAT harĩ kĩndũ kĩrĩa megũthondeka. Ĩno kambuni ndĩkoragwo na macokerio ma VAT kuma rũhonge rwa KRA, na tondũ kambuni ndĩngĩtĩkĩra gũthondeka kĩndũ ĩcoke yendie hathara, nĩ kuuga kambuni ĩyo nĩ yoyaga mũrigo ũyũ atĩ nĩ yarĩhĩte igoti rĩa VAT harĩ raw materials, mũrigo ũcio woyagwo ũkanengerwo customers, na kĩndũ kĩu nĩkĩo
gicokaga ukaigua ni kiagea goro koguo nikio MPs maroiga maundu maya gucenjio ni thogora urongererwo no thogora uyu urongererwo na njira hithanie indo ta nduthi na meithikiri ngari cia thitima na betri cia solar ciothe ni irabangitwo gukorwo uria igukorwo ikigia goro ko maundu ni marahetukire to uria marendekithagio riu maundu maya mothe ngathitio ni ratariria meke haro-ini kia bunge kuria riboti ya kamiti ino igucoka gutemanio na icoke ikirio kura ni MPs mariothe ni megwicoka maikie kura makiuge uria megwikora makienda na maundu maya ino ni riboti na ndeto yandikitwo wega ni ngathiti ya The Standard githi na mbere na ngathiti ino riu igoti nene rĩteanĩirie ihoya rĩa mũndũ ũkoretwo akiuga nĩ mũriũ wa gavana wa tene wa Nyĩrĩ wĩtagwo Nderitu Gachagua ũrĩa ũrendaga kĩoho gĩake kĩa mĩaka 20 gĩkĩ nĩ kĩoho ohetwo nĩ ũndũ wa ũici wa matharaita arendaga kĩoho gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩmũrĩkwo kĩrĩo na kana gĩteanĩrio igoti rĩroigĩte atĩ mũndũ ũyũ nĩ arahũthĩra mũtaratara wa igoti na njĩra ĩtagĩrĩire na nĩkĩo mateta macio make macokire gũteanĩrio jaji wĩtagwo Alexander Muteti nĩ aroigĩte mũndũ ũyũ wĩtagwo Jackson Kĩhara ndaronanĩtie kana ndanahota kuonania ũrĩa igoti rĩa mũtuĩrĩire na njĩra ya mahĩtia aroigaga kĩoho gĩake gĩtĩo tondũ igoti atĩ rĩkĩmũtuĩra rĩtiambĩte kũrora ihinda rĩrĩa ambĩte gũtungata hĩndĩ ĩrĩa aigĩtwo rũmande aroigaga atĩ kĩoho gĩkĩ abatiĩ gũkorwo atanatuĩrwo mahinda marĩa aikarĩte rũmande nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkĩrwo mathabu nĩgetha acoke atuĩrwo no akoiga rĩu kĩũndũ gĩkĩ gĩtiekirwo koguo kĩoho gĩkĩ gĩake gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩrorwo rĩngĩ ona kana gĩteanĩrio no mũno Kĩhara ũyũ no akoretwo akiuga atĩ nĩ kuhithio nĩ Rigathi wa Gachagua atĩ no hithirio na njĩra ya igenyo atĩ tondũ wa maũndũ megiĩ ngucanio cia ũgai wa ithe ũrĩa akoretwo akiuga nĩ Nderitu Gachagua igoti no rĩracokire kuona ũgĩ ũcio wake nĩ wa matũhũ matheri maũndũ macio make mothe maracoka gũteanĩrio na nja kũngĩ nakuo Edwin Sifuna rĩu nĩarutĩtwo kamĩtĩ-inĩ ya Senate ya mahinya kamĩtĩ ya energy nĩarutĩtwo gũkũ ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa tongoragio nĩ Oburu Odinga ithenya rĩa Sifuna rĩoetwo nĩ Moses Kajwang ũyũ nĩ senator wa kũrĩa Homa Bay Sifuna we nĩwe gũthiĩ na mbere na gũtuĩka mũmemba wa kamĩtĩ ya PAC ĩno nĩ kamĩtĩ o rĩngĩ ĩrĩa tongoragio nĩ Kajwang ũyũ woete ithenya rĩake thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ya energy na oho Sifuna nowe gũthiĩ na mbere na gũtungata thĩinĩ wa kamĩtĩ ya intelligence na kamĩtĩ ya foreign relations Sifuna na Oburu makoretwo mena ngucanĩrio njũru mũno ciĩgiĩ mwerekera wa kĩama kĩa ODM na gĩko gĩkĩ na gĩko gĩkĩ ngathĩti-inĩ Raiga nĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũtwarithia ũthũ ũyũ makoretwo naguo ũthũ ũyũ nĩ ũgũgĩkorwo gĩthiĩ na mbere nĩ kuona egũgĩkorwo akĩona nĩ aingatithio kamĩtĩ ĩno na egwĩciria kana maũndũ marĩa megũkorwo makĩoneka nĩ atĩ aingatithio kamĩtĩ ĩno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere ngucanio thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM Oburu we akoretwo arĩ mwena wa gĩthirikari akoretwo akiuga mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ hamwe thabarĩ ĩmwe na President William Ruto ona makoretwo makĩnyita mbaru President William Ruto gũthurwo itĩna rĩa kerĩ mwaka wa 2027 no nake Sifuna akoretwo mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makiuga ũhoro wa one term na maũndũ maya ma ngucanio thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM makoneka no mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria gũtithio ro hanini gĩcoka tũmũrĩke mũnene ngathĩti-inĩ ya Daily Nation kameme kayo kamwe kĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmamĩrũ 106.7 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Opera Mini App rĩu no ũkorwo ũkĩamũkĩra mohoro thimũ-inĩ yaku kũgerera Opera Mini App na to ũguo ũkorwo ũkĩmenyithio ciĩgiĩ ũndũ ũngĩ o wothe ũkĩhũthĩra Opera Mini AI feature ningĩ no ũkenere kwĩrorera mũbira na oho wamũkĩre live scores ciothe na o hau ũtugwo na 50 MBs free o mũthenya kenera kũ browse narua na mĩtũkĩ ũkĩhũthĩra Opera Mini App download Opera Mini App kuma Play Store ũmũthĩ ũtuĩke mũndũ mjanja aya tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ thaa ici ũngĩenda kũmũrĩka ngathĩti ya Daily Nation na ndeto njega kũrĩ we ũkoragwo ũkĩhũthĩra ngari na mũno haha ndenda kwarĩria andũ aya makoragwo makĩhũthĩra ngari ta ahũri a biacara aya makoragwo na taxi kwĩna ndeto njega yumĩte kũrĩa bengi ĩno ya NCBA nĩ mokĩte na mũtaratara ũretwo wa fuel cashback campaign wathiĩ handũ harĩa wĩkaraga maguta wĩkĩre maguta maku maciringi 3,000 ũcoke maguta macio ũmarĩhĩre na kandi yaku ya credit kana debit card yaku kũrĩa kwa bengi ya NCBA nĩ ũracokerio guoko rwa gĩkĩro gĩa 10% 10% ya value ya maguta macio wekĩra no mwaka wĩkĩre maguta maku maciringi 3,000 ihinda-inĩ rĩmwe na ũhũthĩre kandi yaku ya debit kana credit card ya NCBA nĩgetha ũcokerio 10% ya mbeca icio wahũthĩra ũgĩkĩra maguta na mbeca ici ikũingĩra hau igũkorwo ikĩingĩra akaunti-inĩ yaku ya NCBA
mahiũ maku nĩ marabatara ũtungata mwega, na rĩrĩa gwakinya nĩ kũhũrana na njoka, dawa no ĩmwe tu. Force One kuma kambuni-inĩ ya Hichem. Force One nĩ dawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩtukanĩtio na indo cia mwanya ta levamisole na oxychloroxide, koguo ĩna hinya wa kũnina mĩthemba yothe ya njoka ta ndangũrũ, thambara, ĩkanina mĩnyoka imana na ĩkahukia matumbĩ mayo gũtigĩrĩra atĩ ndĩraciarana rĩngĩ. Force One nĩ ĩrĩ cobalt na selenium na nĩ ĩteithagĩrĩria mahiũ kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, appetite na ĩkahonia mahiũ. Force One nĩ njagĩrĩru kwĩ mahiũ o mothe, manini ona marĩa matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Force One yonekaga na mĩthemba ĩrĩ, na nĩyo Force One Plus Single Strength na Force One Super Double Strength, na ithimi nĩ cia kuma mililita 125 nginyagia lita 5. Force One eliminates worms and restores health. Shabiki wa mufira thikiriria, World Cup nĩ nyitĩte thinga, na ũĩ atĩa gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩrorera ciĩko ciothe cia mufira wĩna Coke hehu. Kana ũrĩ na arata aku a mufira, kana ũrĩ wika, horeria pressure na Coke ĩngĩ hehu. Wĩnyitire Coke ĩngĩ hehu no thiĩ na mbere na gũkenera nĩ tondũ game ni moto na Coke baridi. Gũtaũkĩrwo maingĩ megiĩ World Cup na Coca-Cola, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Tũgĩthathaũra magathĩ. Gĩcokereria na ngathĩti ya Daily Nation. Na mũrĩmi nĩ ndakwĩra ng'ombe yaku no ĩkorwo ĩkĩruta iria rĩingĩ anja nĩ minerals, iria nĩ riumaga na minerals cia bata mwĩrĩ-inĩ, na ng'ombe nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcokia kĩrĩa kiumire na iria, na nĩkĩo arĩmi aingĩ a iria mehokete cumbĩ wĩtagwo wa Maclick Super, cumbĩ ũthondeketwo nĩ ataaramu kuma kambuni ya CKL Africa, na CKL aya nĩ andũ makoretwo na ũtaaramu wa makĩria ma mĩaka 100. Ng'ombe yaku wame cumbĩ wa Maclick Super ĩkongerera iria, na ningĩ no ĩgũgĩkorwo ĩgĩteithĩrĩrio nĩgetha ng'ombe ĩyo ĩgĩtie ndume ng'ombe thiĩ na mbere na gũgĩciara na maũndũ macio mothe ogũka nĩgetha thiĩ na mbere na gũkũrĩkĩria. No rĩu tũcoke ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Rĩu thirikari nĩ thirikĩrĩirio mũno ĩkĩrwo ĩgĩ ũtheri-inĩ ndeto ciothe ciĩgiĩ kandarathi ya waramia wa kĩharo kĩa JKI. Andũ aingĩ na hatũrari ũhoro wa MPs, ataaramu na Kenya othe nĩ makoretwo makiuga mena wasiwasi mũnene nĩ ũrĩa wa ndeto ici cikoretwo cikĩigwo nduma-inĩ, na ona nĩ kũrĩ na mĩkana ya andũ makiuga atĩ maũndũ maya mangĩkorwo matikũigwo ũtheri-inĩ mahota gũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ. Ona andũ amwe nĩ maroiga mahota gũkorwo magĩũkĩrĩra maũndũ maya mothe igoti-inĩ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩharo kĩa mũingĩ na kĩharo gĩkĩ nĩ gĩkorwo kĩgemaine na kĩhutanĩtie na maũndũ ma ũgitĩri mũnene wa kĩbũrũri. Koguo andũ nĩ marenda ndeto ciothe ciĩgiĩ kandarathi ici ikorwo ikĩigwo ũtheri-inĩ, na kũratuĩka ona kwĩna thinĩkĩrĩrio ĩno yothe ndakorwo ngĩtarĩria thirikari ĩkĩrĩte ki maũndũ maya matirario. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ maũndũ maya mothe maroka kũrĩkĩrĩra kiumia tũrorete atĩ nĩguo kandarathi ĩgagĩkorwo ĩgĩkĩranĩrwo kĩara. Kandarathi ĩno nĩ kumbũkĩte atĩ naheanirwo o mweri ũyũ tũrĩ, na gũgacoka gũkagwetwo kambuni ĩmwe ya China. No ndeto ici kũratuĩka ona nyingĩ nĩ kũroneka irĩ kĩriga. Maũndũ maya matiramenyeka wega. Mbere nĩ kũreragwo atĩ ĩno nĩ kandarathi ya makĩria ma ciringi bilioni 375. Ngathĩti ĩmwe nĩ ĩroigĩtio ũguo mũthenya wa ira. No rĩu ningĩ andũ athĩ nĩ makoiga ĩno nĩ kandarathi ya mũigana wa ciringi bilioni 150. No ningĩ ndeto igathiĩ na mbere na kũgĩa kĩriga, tondũ ningĩ o andũ angĩ athĩinĩ maroiga ĩno nĩ kandarathi ya ciringi bilioni 180. Koguo maũndũ maya mothe magakinya handũ makogotha na makaga anja, gũtirĩ mũndũ ũramenya wega ndeto yama nĩ ĩkĩrĩrĩ kũ. Rĩngĩ andũ maroiga maũndũ maya mothe nĩ mahithũranio. Noho ona gũkĩragwo ũhoro wa kambuni igĩrĩ cia China atĩ nĩ ihetwo kandarathi ĩno. He Mũzimbabwe ũyũ wĩtagwo Wiknel Chivayo, onake nĩ arerwo arĩ oho thĩinĩ wa kandarathi ici, na atĩ ona kũratuĩka ona nĩwe ũgũkorwo akĩruta wĩra ũyũ, na kambuni yake nĩ ĩmwe ya kambuni iria igũkorwo ĩkĩruta wĩra, na kambuni yake ĩgũkorwo ĩkĩrutania wĩra na kambuni ĩtagwo CRBC. Ĩno nĩ kambuni ya kuma kũrĩa China. Senator wa Busia Okiya Omtata aroiga ona nginya mbunge ĩrĩ nduma-inĩ gũtirĩ ũndũ moĩ wĩgiĩ kandarathi ĩno. The Institute for Social Accountability ĩtagwo TISA nayo nĩ ĩroiga atĩ ona thiri cia nduma ici no iria ciarĩho hĩndĩ ĩrĩa gwacokire kũmenyekana kĩharo gĩkĩ nĩ kĩanengeretwo ũhĩndĩ wa ndani, na gũcoka kũmenyekana ona maũndũ ma ngirimiti icio matiarĩ maũndũ ma ũguni kũrĩ bũrũri wa Kenya. Koguo aya maroiga thiri na nduma iria ciĩho no iria ciarĩho hĩndĩ ĩrĩa kĩharo gĩkĩ kĩaneagwo ũhĩndĩ wa ndani. Ũhoro-inĩ ũyũ Consumer Federation of Kenya kana COFEK nĩ moigĩte atĩ nĩ merĩte wakiri wao athiĩ igoti-inĩ gũkĩrĩra ũhoro ũyũ wothe wa Mũzimbabwe ũyũ wĩtagwo Chivayo gũkorwo nake arĩ thĩinĩ wa kandarathi ĩno.
aya marathi goti-inĩ gũkĩrĩra ũhoro wa Muzimbabwe ũyũ, na Kofi Kĩroiga ũtwe Muzimbabwe ũyũ wĩtagwo Chivayo nĩ kũĩkaine wega atĩ nĩ mũthirĩti na mũruna wa President William Ruto, na ahetwo wĩra wa waki wa kĩharo gĩkĩ atĩa. Maroria ahetwo wĩra ũyũ nĩkĩ, tondũ ona gũtirĩ handũ arĩ oneka ena maũndũ megiĩ waki wa iharo. Kambuni yake ĩrĩa ĩratuĩka nĩ ĩhetwo kandarathi ĩno nĩ kambuni ĩtagwo IMC Africa, na mũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ mũndũ wĩkĩragĩrwo nganja. Kofi Kĩroiga ũyũ nĩ mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩgirio gũka bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ nĩ mũndũ mwĩtukania na mũndũ wĩna maroro ona kana mũndũ mwaganu. Mũndũ ũyũ kwa Zimbabwe nĩ mũndũ ũtwĩrĩ na maroro na mũndũ ũkoragwo na rĩtwa rĩtarĩ rĩega. Kofi otoguo ndoiga nĩ roria ciũria ĩkoiga arahirwo wĩra wa gwaka kĩharo kĩa ndege atĩa na ndarĩ aruta wĩra ta ũcio mbere ĩyo. Wakiri nake wĩtagwo Donald Kipkorir onake nĩ arauga hena wasiwasi kũigua atĩ Chivayo onake atĩ nĩ ũmwe wa arĩa mahetwo wĩra, na akoria nĩkĩ hĩndĩ ciothe thirikari ya Kenya ĩkĩheana mawĩra ĩheaga njangiri na ĩkahe criminals, gũtirĩ mũndũ ũheagwo wĩra mũndũ mũtheru. Ũyũ Chivayo no, ũyũ Chivayo nĩ Muzimbabwe, aciarirwo Novemba 22 mwaka wa 1982. Nĩ mũndũ mwĩtukania na mũndũ wa thigithigi, niwe mwene kambuni ĩtagwo Intertrek na nowe mwene kambuni ĩtagwo IMC Construction, kana ĩno nĩyo kambuni ĩrĩa ĩkĩhetwo wĩra wa kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA. Chivayo nĩ mũndũ mweyonania mũno na mũndũ mwegani, arĩa metagwo socialites. Mũndũ ũyũ nĩ arĩ connections cia bata, twambĩrĩirie na kũrĩa kwa Zimbabwe kũrĩa gũtuĩkaga nĩ akuhanĩrĩirie na president wa bũrũri ũcio. Nĩ akĩhetwo makandarathi manene ta waki wa kĩganda kĩa $183 million kĩtagwo gĩa Gwanda, gĩkĩrĩ kĩganda gĩa thitima ya riũa. No ti mũndũ mũrũngĩrĩru, nĩ eragwo atĩ nĩ mwĩgwatĩri na njĩra ya wara, na ona noho nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũici. Hĩndĩ ĩrĩa erĩga kuohwo ohetwo njera-inĩ ĩtagwo Chikurubi Maximum Security. Tũkinyie hau, acio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ũririkane bengi ya NCBA yũkĩte na mũtaratara